Haleluya, Bwana asifiwe. Geithia yuko ni mwendete Yesu. Bwana asifiwe. Itwendirie themokia muthenya wa umuthi na rwimbo utheri wa Karemaini. Praise and worship. Utheri wa Karemaini uiyurite thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte
we Jerusalem ukire ucagararite ni undu utheri wa gwigutherera ni moku. Mwathani twagucokeria ngatho kiroko kia umuthi Baba mwega ni undu wa mawiko mega twikite niamu tikuhaka tukuhakite muthamaki mwega ona kana kwagirira mbere-ini ya maitho maku niguo tuonithie muthenya wa umuthi. Baba mwega ni tha ciaku nyingi na wendo waku muingi iguru ritu nitwage gwita muthamaki mwega tukianjiriria githomo kia muthenya wa umuthi Ngai niturenda presence yaku gacurumika uthingu. Baba mwega na waria matokite aria menjira-ini Ngai ungirotwika wa kumahiuhia gaturumika uthingu. Baba mwega niturahera mehia maitu Ngai muthamaki mwega ni amuri tukwihagia tugiciria tugika ona tukiaria Ngai na niguo maria tubangiire muthenya wa umuthi Baba mwega matuike mago ingira ngoro-ini citu ungirotwika wa gutuhingura matu Ngai utuhingure mbuguiro muthamaki wa thayo. Baba mwega tukanie turi nyumba yaku tutare Baba matu-ini na niguo tukiuma thiini wa gikaro giki gitanitio na ritwa riaku Baba turigaya wega waku muthamaki na irathimo ciaku muthamaki wa thayo. Kianjaniriria na ithui Ngai twarana na ithui Baba mwega na uririkaniria na ithui na ni thiini wa ritwa riaku na ria murugo Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Salimia neighbor yako umwire umuthi turatongorio ni kwaya. Umuthi ni rwimbo rutheri. Geithia neighbor tatano. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuthie kipindi kiu kingi ya praise and worship. Geithiai Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Can I hear a big amen? Hallelujah. Bado hallelujah. Bado hallelujah. Ebu salimia watu watano ukiwaambia ndakenire rira manjirire tuthie nyumba-ini ya Baba. Watu watano ukiwaambia ndakenire mariria manjirire ni tuthie nyumba-ini ya Baba. No kahe mundu gismairo kimwiraga ni ndakenire mariria manjirire ni tuthie nyumba-ini ya Baba tondu guku noguo kwina maundu mega. Kwaya ukai haha kwaya umuthi ndiraina na kwaya ndiraina na praise and worship ithuothe no nginya twiharirie kugoca Mwathani. Kwaya mwiko umuthi no nginya turuge na mundu oke na gitambaya giake tondu wa guthithi no kuinira hari no nginya uke na gitambaya giaku tondu no nginya turugire Mwathani. Ni muthenya wa kwaya koguo ni muthenya wa kuina. Dancers mutiuke haha na mutiuke haha ejidia mutiuke haha kwaya uguo mutispread kinya na guku umuthi ni muthenya wanyu na riu koguo no nginya tuone ino video no nginya ikirwo mahua maya mothe na Elder Jane akorwo ari haha raini ya mbere nigetha akuruga ka Elder Jane ndia kuhithana hau mundu othe wa kwaya no nginya akorwo ari haha. Hallelujah. Itihariirie kugoca niki ukihe Mwathani Ngai niki ingikuhe Murungu niguo kene igongona ria njino ritie gukenia no kuineire rwimbo ruru ngicimbicaga ngarwirire ritwa riaku Daddy wa power. Nitwihariirie kugoca. James uka haha uka James kuja hapa. Karo kuja hapa. Karo akwaya kuja hapa. Kwa wapi Karo? Karo kuja hapa. Wewe wa praise wewe nimekuko-opt leo kuja hapa. Wewe ina white na uka wewe niwe ndorota. Ucio uyu niwe ndireta uyu rutige kundora nduke haha uyu nduke haha we. Kuja hapa. Dio join James haria. Yoni mwana tu hesaik. Nitahariirie kugoca. Nitahariirie kugoca. Tupatie beat. Twende. We kwaya ni uguo. Haya kwaya hatujaanza Karo. Tutithie uguo. Hadi na turugire Jesu. Wageria gutuboa kwaya. Weduga wa duba yothe.
Ikithanio na muthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoira gatambura rĩrĩa gũkorio nũraneana ũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania no mũtheru akoigania tondũ nĩ nĩũndĩra ũgakĩana mĩako igũrũ gĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoira gatambura
niye mwathani Jesu ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 ũguo ũrĩa kwĩmahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio ũrĩa kwĩmahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Wadi
Gutire ritwa irita ciro ane hori wakwa wainie miteko yakwa iraruha Ngigatherwo gucoka wandiringanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ikoaragana nĩ Mwathani waiga ikoaragana ndekĩra kĩrore ikoaragana mũrathime nĩ Mwathani waiga ndĩ mũrathime ndekĩra kĩrore ndĩ mũrathime tũtingĩrumĩka nĩ Mwathani waiga tũtingĩrumĩka ndekĩra kĩrore tũtingĩrumĩka tũgũthiĩ na mbere nĩ Mwathani waiga tũgũthiĩ na mbere ndekĩra kĩrore tũgũthiĩ na mbere tũrĩatorania nĩ Mwathani waiga tũrĩatorania ndekĩra kĩrore tũrĩatorania twĩna ũira mwerũ nĩ Mwathani waiga twĩna ũira mwerũ ndekĩra kĩrore twĩna ũira mwerũ Ngai ndatũtiga nĩ Mwathani waiga ndekĩra kĩrore Amaria kanua gakuĩra Mwathani nĩarekĩra kĩrore Mwathani we nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ Mwathani we nĩwe ũgũtũhotanĩra mbara citũ Mwathani we nĩwe ũkũrehe gĩkeno na tha thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩra Mwathani nĩwe tũkwĩhoka hinya waku nĩguo Mwathani tũrahoya nĩguo Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ tũkũra kanua gaku wambararie Ngai Yes, Jesus, we thank you this morning. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wĩiyũrĩtwo nĩ tha no tugi nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wega nĩ tondũ wa gũtwenda rũcinĩ rwega oro ũguo tũhũ we gũtarĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩhota kũringithanio nawe nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ we mũthingu nĩ wega nĩ tondũ wa wendo waku rũcinĩ rwega nĩ wambararĩte igũrũ rĩa ngai ciothe rĩtwa rĩaku nĩrĩo mũthamaki mũthingi mũrũmu arĩa othe makũrũĩra mũthamaki ũkamahonokia rĩtwa rĩaku rĩkoretwo Jehova nĩrĩo mũthamaki mwĩgitio witũ nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ inene mfalme tunakupenda pokea sifa zetu asubuhi ya leo nĩtũigawe nĩwe mwĩgitio witũ Ngai wana marĩ moyo nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambarario we nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa kweka ihuhũkanio you being our God and our Father we want to thank you this morning you are highly exalted you are mighty my God we have seen what you can do Lord thank you for settling peace oh God even to our nation thank you dear Lord even for giving us unity my God and our Father it is your hand we cannot block oh God tuona ciana iria ikuĩte Mwathani na kĩrĩro na gĩcayo Mwathani tũkona ciana na mĩoyo ĩkĩũra no twagwĩta nĩ ũratwĩtĩkire nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega thengi nĩ tondũ wa mĩoyo yũrĩte wega nĩ tondũ mũthamaki we nĩwe ũcokagia nĩtwagũthaitha tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ mwĩhokeku ona nginya thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ twahoya Mwathani ndũkareke tũtherere thĩinĩ wa kĩhuhũkanio gĩkĩ Mwathani ndũgetĩkĩre tũtherere Jehova nĩtwahoya nĩguo tũrekere rũcinĩ rwega tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku tũgũthaitha nĩtwahoya kũrekerwo nĩwe
witha nyingi mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. In the name of Jesus, nĩ twagũthaitha. We lift your name on high. We give you glory this morning. We adore you, O God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ wĩikarĩte thĩ ningĩhoya ũrũgame. Tukasimame kwa miguu yetu kama kama umeketi tafadhali naomba ukasimame. Na tukatulie mbele za Bwana. Wiki ĩrathirie nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ na maũndũ ma kũguoyohia. Na rĩmwe nginya ũkona kĩrĩa mũndũ eciragia ta kĩngĩmũteithia ũtonga wake na kĩrĩa gĩothe nakĩo no kĩmũre na ndagĩka ĩmwe. Nginya ngari iria wĩnacio ũgĩthiĩ bara ĩgacino na igathira. Kamwĩhoko gaitũ gothe gagathira nginya rũrĩrĩ na ciana citũ. Wapendwa, tuko na sababu ya kuambia Bwana, Mwathani twakũhoya ndũkareke tũtherere na ciana citũ. Ndũkanareke Mwathani mĩguĩ ya kuuma na kũu yũkĩte ĩkakora ciana na mawĩra maitũ tũgathira Mwathani. Na koguo nĩ ingĩhoya ndagĩka ĩmwe tũina rwĩmbo rũrũ twĩre Mwathani tũgwĩkĩrwo nĩ studio. Nĩ twakũhoya Mwathani ndũkareke tũtherere. Mwathani nĩ watha nyingĩ. Angĩkorwo nĩ kũhota kuoya moko maku na igũrũ, just lift up before God. We are not here for any man, neither president or the nation, but we are here individually. For the Lord have seen. Na nĩ mwega na mwĩhokeku. Studio nĩ ingĩhoya rwĩkĩrwo rwĩmbo rũrũ tũkũrathimwo. Angĩkorwo no ũhote kuoya moko maku na igũrũ, oya tu. Twenda kwĩra Mwathani ndakareke tũtherere. Twahoya kurekerwo niwe, we wathani ndũgatũtige, ũtũitĩrĩrie maguta merũ ta mũgũtiaga matigari. Nĩ twahoya kurekerwo niwe, we wathani ndũgatũnine, tũitĩrĩrie maguta merũ nyamũgũtiaga matigari. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Igongona gĩkĩ wamũrĩte, ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire, nĩnjũĩ we no ũrakare, gĩakane mwaki ũgĩtũnine. Na ithuĩ ndũkareke Baba tũtherere, tũrotherera twĩ mwena waku.
gũtũngũya mũthenya wothe. Ndũkareke tũtherere Mwathani, ndũkareke tũtherere Mwathani. No na ithuĩ, ona korwo no ithuĩ uga ndũkareke Baba tũtherere rĩngĩ Mwathani. Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera wĩ mwega. Na ithuĩ ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera wĩ mwega waku. Jesu witũ, ũguo nĩguo twahoya mũthamaki mwega, tũgũtherera twĩ thĩinĩ waku mũthamaki wa Isiraeli. Nĩtuoka mbere yaku Ngai ithe witũ mwega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Nĩtwagoca rĩtwa rĩaku na twarĩambararia na igũrũ mũno makĩria kũrĩ we Jehova. Ngai witũ nĩtũkuonete wĩ mwena witũ awa mũthingu. Nĩtũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtwĩka maũndũ mega ithe witũ wa matu-inĩ. Ngai ithe witũ mũtũra muoyo gĩũka nĩgetha wonekane thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova. Onekana thĩinĩ wa meciria maitũ ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtuoka mbere yaku Mwathani nĩ ũndũ tũrĩehia Jehova. Nĩtũkwĩhĩtie nĩtũthiĩte na njĩra itagũgũkenia Ngai. Nĩtumĩte wega-inĩ waku ithe witũ wa matu-inĩ. Na rĩu Ngai ithe witũ ũratwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma ndũgatũigue no mehia Mwathani. Ngai witũ gĩtũrekere mehia mothe marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte. Tũkauma wega waku, tũkauma wega-inĩ waku Ngai ithe witũ mwega. Twahoya tukũrekerwo nĩwe Ngai. Twahoya tukũiguĩrĩrwo nĩwe ithe witũ tha. Na rĩu Ngai witũ nĩtuona nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũrakũgoca na tũgakwambararia na twauga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Ngai witũ ririkana ngoro citũ, ririkana meciria maitũ Mwathani. Ngai ithe witũ nĩgetha ũtwĩke wega. Tũtherie mũthamaki witũ na thakame yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu mahinda maya Mwathani nĩtuoka mbere yaku Ngai. Tũkĩneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai. Nĩtuonete nĩwĩkĩte maũndũ manene. Nĩtuonete Ngai witũ ndũrĩ ũratũtiganĩria Jehova. Ũrĩ o hamwe na ithuĩ na rĩu ndũgatũtiganĩria mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ nĩtwaririkana ciana citũ Mwathani. Nĩtwacineana na kũrĩ we Jehova Ngai ũmeke wega. Magitĩre ithe witũ ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki. Magitĩre na roho waku Ngai ithe witũ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ithe witũ nĩtuonete nĩmaninĩtwo Mwathani. Nĩtuonete nĩmagurarĩtio Jehova Ngai. No nĩtwahoya Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani. Nĩtwaregana ũitangĩku wa thakame mũthamaki mwega. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harũrũka mũthamaki mwega ũkorwo wĩ hamwe nao. Ngai witũ reke kĩrĩro kĩao kĩiguĩke mũthamaki. Reke kĩrĩro kĩao kĩiguĩke nĩ thirikari Jehova. Reke kĩrĩro kĩao kĩiguĩke nĩ mũtongoria mũthamaki mwega. Ngai witũ twahoya tige kwĩhũra gĩthũri Mwathani. No Ngai witũ cũthĩrĩria ngoro yake Mwathani. Nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kũigua kĩrĩro Mwathani. Ithe witũ mwĩke wega Mwathani. Ngai witũ mũcokie ndundu mũthamaki mwega. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwakĩmũneana na kũrĩ we Ngai. Tondũ we nowe ũngĩhota kũmũgarũra Mwathani. Ngai witũ we nowe ũngĩhota nĩgetha aigue mũthamaki mwega. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩtuonete andũ nĩmaninĩirwo indo ciao Ngai. Nĩtuonete biacara cia andũ nĩithirĩte mũthamaki mwega. Mũthamaki wa Isiraeli macũthĩrĩrie Mwathani. Kũrĩ mararĩra nĩ ũndũ wa andũ ao gũthira Mwathani. Kũrĩ mararĩra nĩ biacara ciao gũthira mũthamaki mwega. Awa mũthingu monekere no meke wega. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwega ithe witũ. Ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Baba onekana Ngai ithe witũ. Tambũrũkia guoko gwaku Mwathani. Tambũrũkia guoko gwaku tondũ kwĩna hinya mũthamaki. Nĩtwahoya na nĩtwagũthaitha ndũgatũnine Mwathani. Ndũkanine ciana citũ mũthamaki mwega. Nĩtwarũgama mwanya-inĩ ithenya rĩa thirikari ĩno Mwathani. Nĩtwarũgama mwanya-inĩ ithenya wa ciana citũ mũthamaki. Tondũ nĩtwarũgama na twauga matigũninwo rĩngĩ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
we ukiuga kiugo kimwe tu mwathani twaguthaitha tu uge kiugo kimwe thiini wa bururi uyu mwathani uga kiugo kimwe thiini wa ciana citu muthamaki mwega nigetha Ngai witu bururi waku urugame nigetha Ngai witu ciana ciaku irugame mwathani Papa thiini wa ritwa ria Jesu nitwaririkana na kanitha ciaku Ngai iria irakuhoya na manaroho muthamaki mwega onacio nitwacineana moko-ini maku Ngai uharuruke na wike wega Ngai ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu utuike wa kuharurukia roho waku Ngai reke harurukia roho wa mwaki wa roho waku ithe witu nigetha naguo kanitha waku urugame wega na nigetha ithe witu utuike wa kurugama mwanya-ini thiini wa bururi Papa thiini wa ritwa ria Jesu thengio Ngai ithe witu tondu ni utwendete thengio Ngai ithe witu ni undu wa mahinda maya mwathani thengio ni undu wa kiumia ni undu wa Sunday no ya muthenya wa umuthi ni muthenya wakwa ya muthamaki mwega ni twauneana na kuri we ithe witu wa matu-ini wonekane na wike wega Ngai kiria giothe Papa turabatara mwathani ni ukuheana muthamaki mwega Ngai ithe witu mbeca iheanagwo niwe na nikio Ngai ithe witu muthenya uyu Ngai ni muthenya wa kuruta ni undu wa kumagaria kiugo giaku ithe witu Papa thiini wa ritwa ria Jesu rathime andu aku Ngai rathima ndungata ciaku twaririkana ndungata yaku Ngai ithe witu mondarita witu ni twamuneana na kuri we Ngai hindi ria raumagaria nguma yaku Papa umwikage wega ithe witu umutongoragie muthamaki mwega na kimuri giaku ithe witu umumurikagire ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu kimuheage thayo kimuheage gikeno giaku Papa umuheage thayo ria umanite na kuri uria utaheanagwo ni mundu niguo twamwitiria ithe witu twaririkana elders aitu Ngai meke wega no maririkane Ngai twametiria thayo waku Ngai matikana noge ni kuruta wira waku matikana noge ni gugwita muthamaki mwega hindi iria magwita ithe witu ukamaiguaga hindi iria makuririra ithe witu ukaiguaga kiriro giaku na nigetha Ngai witu mekage wega twamahoera urumwe ithe witu nigetha mahote kunyitirira andu aku nigetha mahote kunyitirira ndungata yaku nigetha mahote kunyitirira kanitha waku umeke wega no maririkane mwathani nitwaririkana uria gutuhe kiugo muthenya wa umuthi twamuneana na kuri we ithe witu wa matu-ini ndwaraga metha o uguo tuhu Ngai waraga ameithei meho muthamaki mwega tuli haha twetereire kuma na kuri we reke Ngai witu umuhuthire mwathani ta ndungata yaku reke agwo no indi roho waku Ngai ithe witu onekana iguru riake nigetha kiria kuhanda thiini wa ngoro citu nigetha tuonekane muthamaki mwega nduma nä gå thira Ngai utheri nä å gå ka ithe witå wa matu-inä kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ Jehova rũcinĩ nĩ gĩkeno ithe witũ wa matu-inĩ gĩtuĩke wega no tũririkane arĩa mokire Ngai ithe witũ macucangĩkĩte mwathani tuĩka wa kũmarũgamia mwathani arĩa morĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro Ngai mahe kĩrĩgĩrĩro gĩaku ithe witũ wa matu-inĩ Ngai witũ makiuma na mũrango ũyũ mwathani awa mũthingu monekere Jehova Papa thiini wa ritwa ria Jesu nitwaririkana Ngai ithe witu family iria ciehereirwo ni andu ao tukiririkana Ngai witu nitwehereirwo ni ndungata yaku mwathani awa muthingu nitwaririkana family iyo mwathani Jehova Ngai meke wega no mahe hinya mwathani Ngai ithe witu he Patrick Njoroge thayo mwathani Ngai witu uria umanite na kuri we Ngai ithuĩ tũtingĩhota kũmũmĩrĩria no we Ngai ithe witu ni ũkũrũgama na family iyo umwike wega no muririkana ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu nitwaririkana Jeni Joe mwathani ririkana family yo muthamaki mwega Baba nitũĩ nĩ ũkũmagiria maithori Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu mahe thayo mahe kũmĩrĩria muthamaki mwega Papa thiini wa ritwa ria Jesu kuri Ngai ithe witu mataraigua wega thiini wa mĩĩrĩ yao Ngai witu nowe ũngĩhota gũtambũrũkia guoko gwaku nigetha meke wega no mahonie Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu meke wega tondu uri Ngai mwega gĩtũrathime ithe witu wa matu-inĩ nĩ ũndũ nĩtwetereire kuma na kũrĩ we Jehova Papa thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho ithe witu uri igũrũ wikagwo gũkũ thĩ o tarĩa wikagwo kũ igũrũ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuehere mehia maitũ
o ta ũrĩa ithuĩ twagera rĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise God. Praise God, church. Kaika mutari yake nu. Praise God. Uga wow. Umothe nĩ kũina tukaria hanini tukaina. Madhani yago. Umothe nĩ tukaria hanini tugacoka tugeka atia? Tukaria rwĩmbo. Tugitongorio nĩ wana kwaya and we are proud. Tugitongorio nĩ kwaya. Na nĩngwenda kũmahe kanya gaka tondũ mũthenya nĩ mũthenya wanyu mwĩgangare kĩwanja-inĩ kĩanyu ringeni na Yesu wakati ni wenyu wanakwaya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuhurire wanakwaya makofi. Tumahurire maruhi mega. Andũ acio mokaga thikũ ithatũ per week, matigaga mawĩra mao, magatiga family ciao, mayoka kwĩruta kũinĩra Ngai na kũmũinĩra. Matirutaga wĩra mwega. Then tupigie wana praise and worship, nĩ matutongoririe wega kĩbindi kĩu kĩmatũinirie. Na twahoya wega na mũhoithia witũ atuhoithia wega, tũmũhũrĩre rũhĩ. Na yo coke wĩhũrĩre rũhĩ tondũ ndũnakoma kwĩna heho. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ya kũhoera ciana. Tongorio nĩ Elder Jane. Remena ciana iria ciĩkuo ciũke, ona iria ciĩhithĩte mũno. Ciana ciothe irehwo nginya iria hithe, iria tũtarona no nĩwe ciĩho. Rogamai nigetha tuhoe. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrehete kĩũngano-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũkũgoce na tũkũhoe. Mũini wa rwĩmbo oigire nĩ akenete nĩ tondũ wako nĩ nyũmba ya Ngai na agoka hamwe na famĩlĩ yake. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nyũmba-inĩ ĩno yaku tũkĩte hamwe na ciana citũ. Amwe nĩ anini mũno na matiramenya kĩrathiĩ na mbere, amwe nĩ makũmenya, no nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ ona ithuothe tũrĩ ciana ciaku. Twaneana ngenge ici moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkũhoya ũmarathime, ũmateithie gũkũra makĩendagwo nĩ andũ na ũkĩmendaga. Ũmateithie gũkũra makĩmenyaga njĩra ciaku, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa makagimara na makaneneha matikanoime cio. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aciari ao. Nĩmangĩgwatirie kũrĩ na heho matikũruta ciana nini nyũmba, no nĩ tondũ nĩmoĩ kĩrathimo kiumaga nyũmba-inĩ yaku. Nĩkĩo mokire nao na nĩgetha mamũkĩre kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoera ciana iria irwarĩte, tũgakũhoya Mwathani ũcihonie. Kũrĩa aciari magiĩkaga makĩhe ciana ciao irio ikĩrega kũrĩa, twahoya ũngĩmahe appetite na nĩgetha nao mĩrĩ yao yagĩrĩre. Kũrĩ ciana cingĩkorwo haha na nĩ ndwaru, ona ingĩ cirĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ ndwaru Mwathani, ingĩ cirĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani, twakũhoya o ta ũrĩa wĩiyũirwo nĩ tha, ũngĩtambũrũkia guoko gwaku na nĩgetha ũmahonie, ũcokie hinya wa mĩrĩ yao Ngai witũ, nao aciari hamwe na ithuĩ tũkena nĩ mawĩko maku. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa marĩ church school mathaa-inĩ maya, twahoya nao marathime Mwathani, na makĩria ũthiĩ na mbere ũkĩrathimaga arutani ao, na nĩgetha mamonie njĩra ciaku. Amwe itũ Ngai witũ tũrĩ kĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ arĩa matũthomithia church school, na koguo nĩtwahoya kĩrathimo gĩaku arutani acio. Nĩ wega nĩ tondũ cukuru marĩa ciana ici ithiaga, ona nĩtwamahoera magĩthiĩ cukuru kĩroko na kũinũka, ona angĩ marĩ boarding schools, o hamwe na arutani ao na arĩa marutaga wĩra kuo Mwathani, meke wega no matua famĩlĩ no magitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa manatanya na makerirĩria thukũ nyingĩ na mĩaka mĩingĩ kũgĩa ciana. Twahoera nda icio Mwathani ũcihingũre, na nĩgetha mamũkĩre kĩheo gĩa kĩrathimo kĩa mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe iguaga, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Jesu nienda twana tuothe, yatwendete na ngoro, twana twaku ndugu the no hamwe
Yesu nenda twana tuothe turithi. Bwana asifiwe. Ituthiete wega. Kaino atwaranite na ithue tuthii kiro yu ringi tuigue tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere-inĩ itũ ni Elder Joy. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nisalimie hata kama kuko na baridi, nisalimie. Tunashukuru Mungu kwa siku ingine ametupea tarehe 7 mwezi wa 7, tunaingia msimu wa baridi. Bwana asifiwe. Nimeokoka, asubuhi njema, Kristo ni Bwana. Kwa niaba ya mchungaji wetu, the LCC chairman, the Council of Elders na members wote wa Sosiani, mjisikie mmekaribishwa leo tunapoendelea kumwabudu Bwana. Ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, wewe ni mgeni, ningeomba usimame tukukaribishe hapa Sosiani, chemichemi ya upendo. Tuko na mgeni? Ndio, tuko na mgeni pale, tuko na wageni. Tuko na wageni deacons wetu, tusalimie wageni. Wanakwaya, tukaribishe wageni. Asanteni wageni wetu. Kama mko hapa kukaa nasi, tukimaliza hii banda mtaenda pale nyuma na mtaweza kuona wazee wa kanisa. Kama mnaenda, muende na salamu za upendo wa Kristo. Kutoka head office ya kanisa letu la Presbyterian, tulikuwa tumeombwa leo tuweze kukuwa na dakika 1 ama 2 kwa ajili ya kukumbuka wale waliotuacha, watoto wetu na watu wengine ambao walikufa katika kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hivyo kanisa, nitawaomba tusimame dakika 1 tuwakumbuke wale waliotuacha. Twahoya kurekerwo niwe kwibanda nyingi ndugatunime tuiterenie maguta mweru yamutotiaga matigari. Nitwahoya kurekerwo Wandanyige ndugatonime tuiterenie maguta mero nyamugotiaga matigari. Ndukareke Baba tuherere, ndukareke Baba Mwathani na tunyua twitu. Jehova tutikanae gutherera. Mwathani njiaro citu itikanae gutuika cia kuuka. Mwathani bururi uyu wi moko-ini maku.
anake airĩtu aitũ me moko-inĩ maku. Tuendelee na matangazo yetu. Leo ni siku ya wanakwaya. Tafadhali tunaomba tuwashikilie kama vile wamekuwa wakituomba. JPLC kwa niaba ya Elder Moses ambaye ni patron wa ile kikundi wanatujulisha ya kwamba wako na AGM leo, itakuwa kule kwa Teens Hall, that is second floor, na wanaombwa tutakutana district zikimaliza. Pia wanajulishwa ya kwamba lunch is provided. Kwa hivyo tukimaliza mikutano ya district, tafadhali wana JPLC tuweze kuenda katika ule mkutano. 21 days za prayer and fasting zinaendelea, ndio unaona ile taa iko mahali pale. Pia kama hujaweza kuingia katika siku yako, tafadhali unaombwa uweze kujiunga na yale maombi. Tunaingia wiki ya pili na kila district iko na siku, na pia kama upatikani ile siku district yako inaomba, unaweza omba siku yoyote ambao unapatikana. Ni 6 to 6 in the evening, alafu jioni tunakutana hapa kwa kanisa. Mahombi amba ile mworoto wa muthenya ucio niturayo thiini wa Lusito, kwa uguo ni wega kurumirira. Le tunajulishwa na development ya kwamba development groups sitakutana next Sunday, that is on 14th. Leo hatutaweza kwa ajili ya mambo ambao tutaendelea tukiwajulisha. Kwa hivyo all development groups tutakutana next Sunday, hiyo ni tarehe 14. Pia development wanatuomba kama vile walituambia la Sunday ya kwamba tuendelee kuona our pledges, na ile kitu yote tutapata kama tunaweza pata hii wiki tuone inatosha ile kazi iko mbele yetu, then next weekend
mtakuta ya kwamba tumeendelea na kazi iliyo mbele yetu. District zote zinajulishwa kama vile tulivyokubaliana ya kwamba parokia yetu ya Sosiani tulipanga ya kwamba tutakuwa na District Harvest Day on 14 ambao ni Jumapili inakuja. Kwa hivyo wote tunaomba tushikane, tushikilie kanisa letu, na ndio tuweze kuona ya kwamba district ama groups zimefunguliwa kufanya ile kazi ambao inatakikana. Kwa hivyo leo tunaomba ya kwamba tukimaliza hii ibada district zote zitakutana, na zitakutana mahali ambapo nitawasomea. Upande huu wa Mawe, klasi ya chini ya kwanza itakuwa na district ya Baraka, klasi ya pili itakuwa na kanisani, klasi ya tatu itakuwa na Safana, ya ine ndio ya mwisho chini itakuwa na Halisi. Juu the same block, juu klasi ya kwanza itakuwa na Greenfield, ya pili itakuwa na Mbusara, ya tatu itakuwa na Upendo, na ya ine itakuwa na Dhawabu. Hapo ni juu. Upande ule wa Mabati, klasi ya kwanza itakuwa na Central, ya pili itakuwa na Tumaini, ya tatu itakuwa na Sharon. Mwangaza watakutana hapa kwa kanisa chini. Nao Comorox watakuwa pale juu kwa kanisa. Muthaiga watakuwa zile klasi mbili mpya, watakuwa klasi ya kwanza. Nao Bahati watakuwa klasi ya pili. Tafadhali tunawaomba watu wengine isipokuwa JPLC ambao watakutana tukimaliza, tafadhali tupe district hizo places ndio waweze kukutana. Kutoka kwa welfare, kama vile tunavyojua tumepoteza memba mmoja wa hili kanisa ambaye ni Nancy Joroge. Nancy Joroge alikuwa wa district ya Baraka, pia ni wale waanzilishi wa hii kanisa. Nancy ni mkewe Joroge ambaye ni mmoja wa choir studio. Ndiye huyo, wale wanaweza kuwa mfahamu vizuri, huyo ndiye Nancy. Na pia ni mama wa Elder Francis Buru ambaye ni elder wetu hapa wa district ya Muthaiga. Kwa hivyo kama ilivyo desturi ya kanisa letu, tunaombwa leo jioni kuanzia saa 9:30 saa 10 tutakuwa na memorial service yake hapa kwa kanisa. Kwa hivyo all members wanaombwa tuweze kujumuika pamoja na familia na pamoja na district zingine. Mashishi itakuwa on Thursday pale njia ya kuenda Garissa, ukitoka Thika mahali panaitwa Idhanga. Mambo mengine tutaambiwa katika ile memorial. Pia district zote zinajulishwa ya kwamba mchango ambao huwa tunachanga tunafunga on Tuesday, sio leo, Tuesday saa 11 jioni. Na pia ningependa tu kuinsist something on behalf ya welfare. Welfare ni ya kanisa hii, na tulipitisha kama kanisa kutoka kwa Council of Elders tukaenda kwa LCC na tukaamua hivyo ndio tutakuwa tunafuata. Member ukipatwa na jambo kama hilo, unapaswa kuripoti kwa your own deacon. Kwa ajili kila member ako supposed kuwa na deacon ambaye anamulisha. Then the deacon report to the district elder. Kutoka kwa district elder, he reports to the Council of Elders. From the Council of Elders inaenda kwa registrar wa kanisa
ambaye amepewa jukumu ya kuangalia na yale mambo tuliagree na form ambayo nimeshika hapa kwa mkono wangu. After that, registrar akiangalia anaituma kwa Council of Elders, na elders wote wanaona kama umepita ama hahujapita. From there inaenda kwa LCC secretary ambao anatangazia the LCC members vile kama huu member amepita, na from there the welfare takes over ambao ndio wanapanga yale mambo yanahusu welfare. Mambo yale yanaangaliwa, members nitaachia the district elders waweze kujua vizuri, na pia the deacons kwa ajili ao ndio walipitisha haya mambo yote. Kwa hivyo kama uko na swali, enda kwa elder wako, enda kwa deacon wako, anapaswa kukueleza mambo yanayoangaliwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kanisa tumejua ya kwamba kuko na kitu inaendelea katika simu zetu ambao ni ya kuhack simu zetu. Tafadhali ukipata ujumbe wowote, make sure ya kwamba umeweza kuuliza ule mtu anahusu ama kupata hakikisho ya kwamba vile umeambiwa ndivyo iko. Na tumekuwa na this problem katika kanisa letu, na ni vyema members kuambia ya kwamba ili jambo tumelipeleka mbele, tujue kama ni mtu mmoja anahusika, kupeana namba zetu ndio ziweze kuwa act. Bwana asifiwe. So kwa hivyo hilo jambo liko ngia kabisa, na tukikubata tu tutakupeleka mahali ambapo panatakikana. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tunajua ya kwamba inaweza kuwa kuna mtu anatumika. So tafadhali ukipata ujumbe wowote, confirm first before utume pesa ama before ufanye kitu yoyote. Tuko na kuingizwa kazi kwa mchungaji wetu wa Ndandola Paris ambaye ni Presbytery Clerk Reverend James Mwaula Jeya on 14th, that is next Sunday, kule PCA Ndandola. Kama ungekuwa na jambo lolote la kuzuia ile jambo lisifanyike, Presbytery watakutana Ndandola PCA on 14th July saa 3 kamili. Praise the name of the Lord. Taomba Maina aweze kusimama. Joseph Maina. Joseph, naomba kuja hapa mbele kidogo ndio watu wote wakuone mpaka wale wako juu. Mke wake yako? Mke wa Maina yako? Kanisa ni vyema kuambia ya kwamba Maina amekuwa member wa hili kanisa, lakini sasa tulimpea transfer, na sijasema familia yake, nimesema Maina. Tumempea transfer ndio aende akahudumu kule Tabaya Parish, Mukorweni Presbytery. Maina kutoka next Sunday ameteuliwa na parish ya Tabaya kuwa mzee wa kanisa. Kwa hivyo tunaomba maombi yenu anapoenda kumtumikia Mungu, lakini familia yake itakuwa ina fellowship hapa, na pia Maina ataremain kuwa rafiki wa hili kanisa, na tutakuwa tunamuona hapa, lakini sasa utumishi wake utakuwa ile pande. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa tuendelee kuwaombea, tuendelee kumuombea anapoenda kumtumikia Mungu katika kiwango kingine. When he comes back akiwa sasa elder, tutakuwa na hiyo nafasi ya kumintroduce kama elder na kumkaribisha katika ushirika wa Sosiani officially. Bwana asifiwe. Tumempea blessings zetu. Tumempea blessings zetu. Asante sana Maina.
enda ufanyie Mungu kazi, but familia yake watakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Juu pia si anafanya kazi huku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukimuona tusiulize kwani atakuwa wetu, maana ni wetu. Ni tu kufanya kazi kule kama church elder. Bwana asifiwe. Kaeni chini. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana asifiwe. Ile maina congratulations. Ukinyagikiro-ini kiu ni kirathimo. To the next step tuigo tugithomerwo mathomo ole enda kuhe gikundi gia Christian education some minutes watuambie kitu. Bwana asifiwe. Ningependa kuita officials wa Christian education plus the T coordinator wakuje hapa mbele. Mr. Maina, Elder mtarajiwa, you are in the CE office. That is the office of the Christian education. I'm the chairperson. Elder Mtarajiwa was my vice chair. We have Luce, our secretary, and Lusarid, our treasurer, and Benson Mwenda is our TE coordinator. We are studying here on behalf of Christian education near the Tomo area Christian education ekaga, especially on the TE department, theological education by extension. Thine waka ni thoyo department ya TE ikoragwo na Christian education, na the purpose ni andu mathome kiugo kia Ngai, tondu tugaga ati andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo, na tutikwenda our congregants more ni kwaga umenyo. TE ni rathie na mbere, ni tukoretwo na ikundi igiri she graduated. We had a group that graduated in Judea last Sunday. We also had another group that graduated in Tasia, that was in March 17th. Na tondu ni trade mwaki wa TE othie na mbere, ni tugwita the group that graduated on Sunday na aria ma graduated in March ni etha tutwarithie mwaki wa theological education by extension na mbere. Wale wali graduate Sunday, coordinator, I can see you, Wanawili Masharia is there, plus the group. The other group, I was heading it. Kindly come forward. Wakuje. Sasa wale wali graduate, nataka wakae hapa mbele. Aya, as Benson akileta kados yenye tutawasha ili kuendelesha moto, chairman wetu ndio atatuashia mshumaa. Wale wali graduate, you will light your candles from there. Then anybody, mundu wothe ongienda guthoma TE, riu ni kahinda gaku, we need another class to graduate. Woe mushumaa ucio ucoke onengere ritwa riaku, one of the officials of Christian education kana coordinator, nietha tuhote kwanjiriria kirathi kingi gia TE. No ngikorwo ni urenda gwika higher diploma, those who have done TE already and you want to do higher diploma, it is still your chance. You come forward and pick the candle so that we can learn more on the word of God. Now we want to do it officially. Jaridi wetu diatakisha kado kama ilio mtindo wetu. Ukiletewa ni vyema ukubali.
unakubali kufanya nini? Utakuja kusoma TEE. Kwa hivyo ukiletewa, kama ni mimi ningefurahia kuichukua na kutii mwenye amekuletea, isipokuwa kama umesoma. Kwa hivyo tunataka kufanya officially because of time. Awache already akisha moto. Tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Na kwe angĩ meandĩkithĩtie nĩ megũthoma TEE, ũguo nao nĩ mekumĩra tondũ mahota kwaga kũneo kando. Ũguo mũndũ wandĩkithĩtie na athoma, please come here nĩgetha ũtuĩke a kũhoerwo hamwe na arĩa megũka. Na arĩa angĩ meandĩkithĩtie gwĩka haya diploma, we have their name here, nĩtũkũmathoma nĩgetha macoke kũnyitana na arĩa angĩ mekwenda gũthoma, na nĩgetha tũthiĩ na gĩthomo kĩu kĩa haya diploma. Welcome. Kwa hivyo mutahakisha kutoka kwangu, nilipata idhini kutoka kwa patron wetu Elder Martin Mutoga na wamsimamia. Kwa hivyo awache ya be the first person, akisha moto pelekea mtu. Tufuatane namna hiyo. Hata wewe mtarajiwa unaye chukua hapo. Praise and worship. Kidogo tu tukipeana hii. Ukipatiwa kado, tafadhali kuja hapa mbele so that we can launch. Kama hujapata kado kama unataka hata bila kuletewa, kama unataka jilete kama wale wamejileta. Kama unataka jilete kama wale wamekuja hapa. Okoro ni reda okatuoe okoro ni reda. Shika hii ilikuwa yangu. Kwa hivyo tunasema ni asanti
Andũ a Ngai arĩa tũikarĩte thĩ nĩ wega tũ appreciate andũ aya aitũ moka haha mbere na rũhĩ. Tũmahũre rũhĩ. Thengiũ mũno, Ngai witũ amwĩke wega. Mũrothoma na mũnyite gĩthomo kĩrĩa kanitha itũ yendaga tũthome. Gĩthomo kĩrĩa kanitha itũ yendaga ĩthome. Qualification nyingĩ mũno cianjagia nginya TE. Koguo Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime. Rĩu tũkũria mũrũgame mũrore na gũkũ. Tũhoe na inyuĩ. Ndaririkania coordinator witũ, andũ arĩa marathomaga haya marenda gũthoma haya diploma nĩ moke. Nĩ meyandĩkithĩtie ta tũthomere. Andũ arĩa marenda gũthoma haya diploma twĩna John Kamau Gathua, Lea Nyambura, Lea Nyambura Kamore, Leso Muthoni, Bernard Murira, and Rebecca Murithi, na ũrĩa ũngĩ wothe ũrenda kwa advance. Ũkayo na inyuĩ, tũhoe na inyuĩ. Ũkayo. Elder Gladys. Kuja. Mwaki ũcio mwaheo. Mwaki ũcio mwaheo. Ngai aromũteithia. Just create your time. Create your time through the coordinator ũrĩa mũkũbangana. Ũrĩa mũrĩkaga gũthoma. And the coordinator nĩ ngũkũ-request. Andũ aya mauge mathaa marĩa marĩonekaga nĩguo mathome othe. Mũkomo very fair. Fair enough. Andũ mathaa marĩa marĩonekaga nĩguo mathome othe na mahote kũ-graduate. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai amuonekanire na mĩciĩ yanyu ĩtũreakanĩte mwaki ũcio muoya in Jesus name. Rũgamai kanitha. Tũhoere ndungata ici cia Ngai cia mũrohoro wa kũmenya kiugo kĩa Ngai, ona arĩa mamenye mararĩ kĩrathi, Ngai aromarathima na meke wega. Ngai tũcokie ngatho. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho mũno Mwathani, nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani cira-graduate gĩthomo gĩa TE, na nĩ tũĩ Mwathani kiugo gĩaku kugaga atĩ andũ aku moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ. Mwathani nĩ marathire kĩrathi na mara-graduate. Jehova Ngai twamaneana moko-inĩ maku, ona arĩa marathiĩ kwa advance Mwathani ona ũtwamaneana moko-inĩ maku, tuĩke a kũmatongoria na kũmeka wega, nĩgetha mamenye kiugo gĩaku Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ona bũrũri-inĩ witũ kana thĩ yothe, na rĩu Mwathani gatuĩka rĩa kũhenia ndungata ciaku Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ndungata ciaku ciamenya kiugo gĩaku Mũthamaki ũrĩ tha, matirĩtuĩkaga kũũra ona akũhenio. Na warĩa Mũthamaki wa matu-inĩ makia matawa mao hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Baba ona ũtwaria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, makĩingĩra irathi Mwathani twahoya kando ici makia atĩ mwaki ũcio ndũkũhora. Reke Ngai matuĩke kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro kĩao Mwathani, na marĩkĩrĩria wega no tũgagũcokeria ngatho. Monekanĩre na njĩra ciothe Mwathani, ona magĩgĩthoma mahe wisdom and knowledge that comes from you, O dear Lord, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahotithie na njĩra ciothe ona time ĩrĩa Mwathani mangĩbatara Mũthamaki mwega na nĩgetha moke kĩrathi. May you provide for them, O dear Lord. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mũkũhoria rĩu mũhorie na marĩtwa obici cia rĩndĩ mũcemanie nja. After service mũcemanie harĩa marĩtwa maya muoe nĩguo magĩũke moke mũthome hamwe. Tukae chini, chairman usiende. Members, najua masaa imeenda lakini tumekumbushwa Maina na familia yako kuja. Haraka haraka Erodas ukuje. Erodas tukuje. Maina kuja. Erodas, tafadhalini muda umeenda. Tukujeni. Tupatiwe ile nini? Hiyo kitu ya kupiga makoti Eroda Margaret kuja nayo.
turenda kuhoera Maina ndarikanio ni wega kumuhoera tondu amelelewa katika haya madhabahu ili tondu riu agiukaga akorwo amuritwo kana tiguo kanitha rugamai tumwe blessings zitu agithie gutungata Elder Dorcas. Mwathani agocwo njuge niĩ nĩ ngoretwo ndĩ elder wa Maina for 7 years na chairman ngwenda kugira kigongona-inĩ gĩkĩ no nĩ njũĩ elders nĩ marimitagwo gũthiĩ na kũnja mimi ni mmoja wa kwenda rĩu no makĩrege aya njugeire ha kigongona-inĩ ai kanitha chairman no uge ndigũthiĩ praise God Mwathani arogocwo na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũmũrĩithia mĩaka 7 Ngai agacoka akamuorota ndĩrenda Elder Joel tũthomere Exodus 23 from 25 ya maiki yako 25 otũrũgamĩte ũguo 25 You shall serve the Lord your God. ndĩrenda thome verse by verse tukauga amen. You shall serve the Lord your God, and he will bless you. He will bless your bread Amen. and your water, Amen. and I will take sicknesses away from among you. Amen. None shall miscarry or be barren Amen. in your land. I will fulfill the number of your days. Amen. I will set my terror before you, and will throw into confusion all the people against whom you shall come. And I will make all your enemies turn their backs to you. And I will send hornets before you, which shall drive out the Hivites, the Canaanites, the Amorites from before you. I will not drive them out from before you in 1 year, lest the land become desolate and the wild beasts multiply against you. Little by little I will drive them out from before you until you have increased and possessed the land. Amen. And that is your portion in Jesus' mighty name. Verse here, Exodus 23 from verse 25 to 30. Maina na wajiro muthimo mithome, and I decree in this altar that it shall be a portion in the mighty name of Jesus Christ. Rekei tuhoe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani na nitwagutia. Ni wega Ngai ni tondu wa ndungata ici ciaku iturite kigongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩu Ngai ni wonete ni wega umatware refu wewe ngi ya gutungata. Jehova muthamaki wa thayo, wewe onagira andu aku, wewe oyagira hiyo iria cionekaga ta ciendu ugaciohegia nigetha irute wira waku. Wewe oyagira andu aria muthamaki mwega monekaga ta matari perfect ukama perfect. You have chosen Maina muthamaki mwega so that you may perfect him in your work, O Lord. Our prayer as the church, dear Father, we are sending them with blessings. We are sending them, Jehovah Father, open-heartedly, O God. Ate gairathimo ciaku iria ciumaga kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ ingĩtwarana nao. Irathimo ciaku muthamaki mwega na ingĩmaima thutha na ingĩmatongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ta ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ that the backup of this altar shall be upon their life, that the backup of heaven that no one can hinder shall Jehovah Father walk together with them. Magithie kurutirwo wira wa kwamurwo muthenya wa Sunday. We pray, Jehovah Father, that you shall single them out. We pray, Jehovah Father, that they shall
be different, oh God. They shall be exceptional, Almighty Redeemer. Your anointing, Jehovah Gai, wetekere kumaitereria maguta maku. Reke ndugatenwe kiruta wira kigongona-ini kiu Mwathani. Atuike wa kurehe Jehova ngumo no goci kuri ritwa riaku. Atuike wa kurehe ugaruruku thiini wa kigongona kiu Mwathani. Jehova etekera kumathiururukiria na kumahitha na thakame ya Kristo Jesu. Ataki ciothe Jehova ciokagirira ndungata ciaku. We pray that you will fight for them. We pray that you will accompany them. We pray that you shall hold them with your victorious hand. And we pray, Jehovah Father, that you shall fight every battle that come along their ways. In the mighty name of Jesus. We speak the blood of Christ Jesus. We speak walls of fire loud about their lives. And we pray, Jehovah Father, kuma muthenya wa Sadi, they shall not be the same again. Nituirira wa muradungata ciaku tokuma murotungata-ini ni kuri maundu mangi wikaga maria matonagwo na maitho ma andu. Urotuika wa kumambararia miturire-ini, urotuika wa kumambararia biacara-ini, ona mawira-ini maria marutaga. Reke Jehova makagia na woira ati kuma riria wametire ni kuri na ugaruruku. Marathime muthamaki mwega, ona cio ciana ciao twacineana na kuri we. Many are the times the children of the called one, oh God, maigagererwo ni uria moru twenda kudikiri ciana ciao itikoigererwo. Gutire ataki gukora ciana ciao, ni ugucirogamia Ngai. Ngoro yaku muthamaki mwega ni kumarumirira na ne kumarugamia. Ona twahoya backup kuma gwe ciana ciao, ciana ciana kararia ndungata Ngai na ikona tare wira wa toho mararuta. Twahone mekunyitanira na ciana ciao tungata-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Marathime Ngai no meke wega. Na riu twamarelease na kirathimo gia kigongona giki, twamarelease na kirathimo gia kigongona giki thiini wa ritwa ria Ithe, ria Mũriũ, ona ria Roho Mutheru. Amen. You are blessed. Simameni nasi elda tutawasalimia ndio tuwape blessings zetu. Tutaanza na chairman tukienda hivi. Twacokia ngatho ni tondu wa kigongona giki marehe thiini wa kigongona giki. Mwathani Ngai reke kimatetere, reke Jehova Ngai bahasha ino tugeikia mathabahu-ini maya. Mwathani Ngai nawe matetere. Ni kuri maundu maingi manario against them, mage ma discouragement. Jehova Ngai reke kigongona giki kiige maundu mau mothe thi. Twambararia bahasha ino na kuri we, ni twi no inyihe na ni twi no kwana korwo magongona manarutwo against them. We cancel them and we pray kuhitukira igongona riri maundu mao ni magaruruka thiini wa ritwa ria Ithe, ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Congratulations, Mr. and Mrs. Maina. Feitu thi kiro kiu kingi gia guthomerwa mathoma maitu meri marumaniriire ni athio mitu. Ithoma ria mbere tukuma thiini wa
Isaia 60 1 nginya 3 tugithomerwo nĩ Mary wa Mwai. Arĩo rĩa kerere kuma Thesalonike 5 kuma 1 nginya 11 tugithomerwo nĩ Julius Muchemi. Karibuni. Isaia 60 kwambĩrĩria 1 nginya 3 niĩ ngũmũthomera nĩ Mary Mwai nĩ nyenda Jesu. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, ũkĩra ũikare ũcangararĩte, nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũũku, naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre. Tondũ rĩrĩ, nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. No we-rĩ, Jehova nĩ kwaraga kwarĩra, o naguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Nacio ndũrĩrĩ nĩ igokaga harĩ we, harĩ ũtheri waku, ona wathamaki mokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Ithoma rĩgũkinya hau rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mbarikiweni. Mwathani agũcokanitha. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 5 kwanjia mũhari wa 1 nginya 10. Niĩ ngũmũthomera nĩ Julius Maina wa Muchemi na nĩ honokete rũcinĩ rwega. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, ha ũhoro wa mahinda na ciathĩ-rĩ, matirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo, nĩ gũkorwo nĩ mũĩ wega inyuene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moigaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ mburuga-rĩ, o hĩndĩ ĩyo nĩo makahobanĩrio na kwanangwo kwa narua, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, nao matiakahota kũhonoka ona atĩa. No inyuĩ ariũ a ithe witũ-rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ, atĩ mũthenya ũcio mũkorerere ta mũici, nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri wa ciana cia mũthenya. Tũtikĩrĩ o ũtukũ kana a nduma. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũtigei gũkoma toro ta acio angĩ, no makĩria nĩtũikarage twĩiguĩte tũterigĩtwo, nĩ gũkorwo andũ arĩa makomaga toro-rĩ, makomaga ũtukũ, na andũ arĩa ariũ marĩagwo ũtukũ. No ithuĩ-rĩ, kuona atĩ tũrĩ a mũthenya, nĩtũikaragei tũterigĩtwo, twĩhokete gako ga kwĩgitĩra gĩthũri karĩa ka wĩtĩkio na ka wendani. Tũikarage twĩkĩre ũhoro wa kwĩrigĩrĩria ũhonokio tarĩ gĩtukũ, tondũ Ngai ndatũtũirie
akũrakarirwo na gũtũra na gũtua tũtuire akũhonokio nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo, owe wakuire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũgatũrania nake ona tũngĩkorwo tũiguĩte kana tũkomete. Ngai arathime gĩthomo rĩake itheru, narĩo rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocetwo. Mwathani agocwo. Tũrũgame na igũrũ tukaribisha mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo anake ũkĩrai. Praise and worship. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, mũhe matimũnango mũteguoya wanyu, ũkĩrĩ wakĩguoya thiĩi na ũcamba ũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũkahotana. Anake ũkĩrai thũkũri-inĩ uwe na mai na ihenya na mũtigaikare, inyuothe omĩrĩru ũkai mũteithanie, thũ itũ nĩ Shaitani na nĩ njamba nene. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe. Tha ciaku nĩ nyingĩ ma, wega waku nĩ mũingĩ ma, ũrĩa ũkinyagĩrĩria andũ aku. Thengio nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani, ona mũthenya wa ũmũthĩ ũtũtuĩte matigari ithe witũ, na nĩgetha kuma tũnua-inĩ twitũ tũrute kĩgoco ithe witũ. Mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ wa ithuothe Mwathani, o hamwe na nyũmba citũ, kuona atĩ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũrĩithia. Ona rĩu Mwathani ithe witũ tuoka mbere yaku tũkĩhera mehia maitũ, tũkĩhoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe kũrĩa twĩhĩtie ta andũ. Mwathani tũkĩaria tũgĩciria tũgĩthugunda, twahoya ũtũrekere. Na rĩu Mwathani twahoya tũkĩigua kiugo gĩaku tũrute kũgera roho waku mũtheru Mwathani, na nĩgetha kiugo gĩaku o kĩrĩa kĩigana tawe gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana nisalimieni, nione tuko pamoja ingawa masaa imesonga, tondu tukibanga githomo tukwirente ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tukĩrĩkia, no ciathĩ na mahinda nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa ngugĩte gũkũ ndĩkĩrĩ na arata aingĩ, gũkũ ndĩ mũciĩ ndanoka maingĩ, na tũkiumĩte haha hakuhĩ etagwo PCA Unity, no ũndũ ũcio ngatĩĩa Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. O ta ũrĩa njugire Gĩthũngũ, twĩna ngatho kana ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa team ya kwaya, nĩ tondũ wa kwa gwĩtĩkĩrĩka parish minister ona kũgera session clerk na session gũkorwo ndĩ haha. Bwana asifiwe sana. Gĩthũngũ ndinamera atĩ Sunday ndarĩ PCA Shalom na nĩ maheire ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra. Unity gwitũ twĩ thayũ na no tũrahunjia injiri nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tondũ wa mahinda nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai, tondũ despite all Ngai no Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩramenya twĩ mahinda marĩa maratwarana na kiugo gĩkĩ, na twarĩkanĩra Gĩthũngũ tauga this is Arema Word, nĩ kiugo kĩratwarana na ũrĩa mahinda mahana, na ngacokeria ngatho nĩ tondũ wa arutwo acio maragraduatire nĩ arata akwa amwe, na ndirĩ ndetirwo keki no nĩ njwĩkĩre mũbango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũthoma, tero cio gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũthoma, tondu ũrimũ wĩ thogora. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ kĩndũ gĩ thogora mũnene ta ũrimũ. Bwana asifiwe sana.
Kirekano kiugaga kuherethwa Ecclesiastes 10 ugimbiriria haria 3 ati ndironire undu ungi munene muhuro wa riũa ati irimo nicio cikarire ite iria nene na wandu aria ogi magatake the low possessions na kiuga bururi ucio no kugia thina tondu agikuruka haria mugwanja kiuga riu ninge kurathuka ndirona ati athamaki marathie maguru na cio ngombo cira iguru ria barathi. Bwana asifiwe sana. Koguo urimu ti mwega. Bwana asifiwe sana. Na kirekano kiugaga onake Danieli ni guthoma athomaga mabuku na akihoya agitaukwo ni mahinda. Haleluya. Ona ithwe mahinda maya turi maroneka ta mena nduma Ngai ari ogite-ini. Bwana asifiwe sana. Ni tondu we ni mwihoko na maundu mangi matangikika andu matingicokerera Ngai. Maundu mangi Ngai atangika mutingimuigua. Haleluya. Ni tondu undu uyu turathiturirwo hanini njamba njithe to turi athiture. Bwana asifiwe sana. Turi athiture. Haleluya. Na ndiramera tuhere njamba ici njithe tondu ciarikia na thirikari iroka kurinyua ciari imwire na riu mucoke gicagi buroti-ini citu. Haleluya. Muigwe ciauga riu murorongano uria uroka kuma kiumia kingi na program iho okorwo ni we miaka 60 gicagi nikuo kwanyu ane moguthie. Haleluya. Indo turegete na tuo ni ukuneana. Bwana asifiwe sana. Gathake na mumo. Bwana asifiwe sana. No twaina rwimbo twauga anake anake okirai. Bwana asifiwe sana. No ni turakiugire ni wega ona ithuĩ tuthie tukimataraga nigetha ona o mathie makigiaga na umenyo. Ni uhoro wa ma tondu mena rucio rwa gutura na gutiri undu mwega kirekano kiugaga ukenda kumenya itura ni irathime na itura riria ciana ithikaga aciari ao no ti itura aciari mathikaga ciana ciao. Haleluya. Koguo no tukuhoya Ngai nigetha atuteithie. Ona Sunday ni matukorire kuria PCA Shalom na magiuka na urume muingi muno na makiaria no ciamani akenjira aria na andu ani mukuhotana. Haleluya. Na agikimariria na agikimera ona mugika maundu maria mangi mutie kigongona. Haleluya. Tondu giki no kimunine nginya njiarwa cianyu ciothe mukiaria nao mukameraga ona tugika maundu macio mangi tutie kigongona. Na riu horo cio kiri mwega Isaia aturirikania kugera kwaya ya parish ino ati ni ihinda ria gukira na gucangarara. Uguo ni kuga Ngai ndarekanitie na Kenya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atumaga uhoro anokorwo Job 33 kuma 12 yugaga ati ngiaria ria mbere ngiaria ria keri ona ria gatatu no mutiaiguire uria ndaugaga. Haleluya. Na kiuga ati andu aingi matithirite tondu ndiamerite. Amos 3:7 ikauga na gutiri undu ugekika ibururi-ini wa kwanyu na gutiri undu ugekika matura-ini manyu ona gutiri undu ugekika thiini waku itakumenyithitie tondu wake tondu nie ndi Ngai na nie ndombire iguru na thi. Haleluya. No mothe ruciaro rwa rwi guku Ngai onete njiarwa ngiri na ngiri tungigakinyirirwo. Amen. Na kuri ingi akuona ithuĩ tuthongete no undu uria wiho na wabata muno ni kumenya Ngai endaga atia. Haleluya. Ukithoma ibuku rĩtwa thoma Isaia 59 no ungicoka Isaia 59 no wone waganu uria wari na andu a Jerusalem na Ngai akimera waganu wanyu ni waneneha muno. No ungicoka goika ikuruka ni ukoraga handu Ngai amatumanira kirekano kiugaga na andu a Jerusalem makihera mehia mao. Haleluya. Mahera mehia mao kirekano kirauga ya ikuruka kuma 16 ikauga na Ngai akiharĩria uhonokio wa andu acio. Ngai athiaga na mubango. Bwana asifiwe sana. Mamba mehia macoka mamenya merira Ngai acoka merira uhonokio. Twacoka tuoka Isaia 60 amera leu tondu ni mweririte mehia na nie nibangite kumuhonokia arahukai na mucangarare. Bwana asifiwe sana. Tondu riu ndire na bara na inywe riu ndire na oru na inywe kuigua ni mweririte mehia. No ngicoka thia Isaia 61 yugaga nake Ngai akimerera kumacokereria na Isaia 61 ikauga ati na nejitireirio roho wa Ngai nigetha ndute andu aya ukombo-ini. Amen. Na maundu maria turona muthenya umuthi tiga ni kwaria turaria wetha cio ngi tiga ni kwaria turaria muno.
tondu turaria ni turatengera kanua ni karatengera muno. Haleluya, turaongea sana na thina uria twinaguo niguo ndamera gutire kindu kioru kirikaniro kiugaga Solomon akiandika thimo akiuga ati kabocemanie na nduva itete mwana wayo gukira kerimu gikuanite urimu wakio. Haleluya, to gitinyitaga maundu na maundu maya murona muthenya wa umuthi na nikio nie ndiramera no nginya thie ngiraga andu ti uria murauga na ti uria murona. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwina maundu mangi turabatara kumenya tondu Ngai arauga ni njariti aria mbere guku na ngari aria kere no gutire mundu ureka atia ti mundu uranyita. Ngai arutire kwaria akiamba agiturehera itono ka mutiari kuhendia itono na mwacionire tukireherwo itono na tukiigua we ni gwathoka itono ni ciaka atia itono igicoka igikatia igithira. Ngai agicoka akirehe ng'anagu tukiona mbogo na njogu ikiheo mai na mekebe muri muona oguo no tutirokionire njogu ikiheo ki mai ng'anagu yukite iracokera thira turoka turaingira covid iratu Ngai arona kona akagomba kumaruta riu nyumba-ini yakwa mambe macoke kwao nyone kana nimekunjigua covid irathira. Ngai arona amatiranyita uhoro. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Arakinya handu muthenya ungi ararehe mafuriko mbura iraura turona iyo tutari tweka atia. Ngai arona onena irute mutikoigua Ngai ndagika ya mwisho ararahura njamba njithi. Bwana asifiwe sana. Arauga riu ano mathiturirwo ta henduru nwe ngari cia henduru iria yarega gutindiko nigu ihuragwo ki riu ni turathiturirwo na Ngai ndarikanitie ari ona no aharirie ng'ombe ciukire ciumite githaka muragia ng'ombe ici ni ciaku. Haleluya, ona no ahuthire atithi akoro na andu akoro maregere bara ukumutwara ku. Haleluya, atothe akoro mangiukira mathie Thika Road mauga matiguthii ungi matwara ku nacio matihuragwo na tia gas. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndekaga maundu maya mothe to ni atuthuire arauga njokererai na ni ngumucokerera. Bwana asifiwe sana. Turona maundu mwako utari haraihu kuria Shakahora andu marauborio thirikari iranoga thirikari rekate andu a media makirwo mwehere Kahora tondu aya matirathi kamutionire na TV yakwa yonaga. Bwana asifiwe sana. Andu marauborio andu maromatironi atiriri aya mangi akinya guthikwo uri mathikiro na ti ng'ombe irauborio niki ni andu nginya thirikari igakinya handu ikinoga igetigana nao no matiatigani nao tondu ni mathira makomete oku nacio ti mburi na ti nguku ni andu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na Ngai akoria bururi uyu maundu maya mekika mothe na mutikoigua riu ni nie nguka na ndiramera Ruto ona ndari na thina no ngerema Ngai Ruto ona ndari na thina thirikari na thina kirekaniro kiugaga riria andu makanemera ngarahura muthamaki okire against 2 Samuel 24 riria andu a Israeli maremire magitiganiria Ngai kirekaniro kiugaga Ngai akirekereria roho moru waingira thiini wa muthamaki na waingira thiini wa Daudi na Ngai akimenya roho moru waingira thiini wa Daudi no nginya ehie na Daudi akihia. Haleluya, agika uria ri tondakana atia nderi tondakana tare ciana cia Israeli no koigwa roho moru no oka no nginya angiamataria tondu mundu ni roho. Haleluya, na riria amatarire Ngai akemwera reu no ahutie haria tweranite akemwira ndagucagurira maundu matatu ni wehia akemwira ndagucagurira murimo ndagucagurira kurira tho ciaku na ndagucagurira miaka 3 ya ng'anagu. Daudi na hindi roho moru ne umire ne uthire ne acoka nomo akirigwo hakinya haha hathiaga atia agithie he Ngai akemwira mwathani Israeli matiehetie ni nie njekete atia yehetie. Ngai akemwira ndingehutia maguta makwa to Ngai ni amenyaga we ni gukuhuthira ndireka atia wewe bridge yakwa gukinyira aria. Haleluya, na kirekano kiugaga Daudi akiuga riu no ngoire moko-ini ma Ngai ndakinya mwisho tondu na ndacagura thiko ithatu no tuguthira ndacagura kurira thu no megutunina ndacagura ng'anagu no tugwika atia. Daudi akimenya matiguthira na itua riakwa akira Ngai ndagwa moko-ini. Ngai akimwira kuu ti kuiganu agioka akimwira riu ni nie mbugucagurira we ni weka atia
we no haremo amucagorire ki amucagorire thikũ ithatũ ciake cia mũrimũ. Haleluya. Kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa Ngai arekereirie rũhiũ mũthenya wa mbere rwa mũrimũ, the first quarter of the day, mathaa matandatũ ma mũthenya, Aisiraeli 70,000 nĩ makuĩte, 70,000 within 6 hours. Daudi akiona ithuĩ nĩ tweka atĩa, nĩ twathira. Hakiumĩra mũthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra Daudi, kũgũa moko-inĩ ti kũiganu, thiũrutĩre Ngai kĩgongona, tondũ gĩkĩ no kĩrũgamirio nĩ kĩgongona. Haleluya. Agĩkora mũthĩnjĩri wetagwo Arauna akĩmwĩra he kĩgongona, tondũ Aisiraeli nĩ gũthira mareka atĩa, nĩ gũthira marathira. No thĩna ndwarĩ mũthamaki, nĩ Aisiraeli mehĩtie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thĩna ndwarĩ Daudi, Aisiraeli nĩo mekĩte atĩa, no nĩgetha Ngai akinyĩre Aisiraeli no nginya angĩagarire heke he mũthamaki. Tũcokerere Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũreciria Ngai aiguire atĩa arĩa magĩthikwo, tondũ nĩonire magĩthikwo, tiga ithuĩ tuonire makĩũmbũrio, tondũ ithuĩ twamenyire makĩũmbũrio. Ũreciria magĩthikwo Ngai aiguaga atĩa? Ngai oragia gũtirĩ mũndũ ũrĩ bũrũri ũyũ ũngĩũkĩra amenye cakahora andũ no gũthikwo mareka atĩa. No ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ andũ arĩa mathikagwo gũtirĩ wathiĩte mũgithi, gũtirĩ wathiĩte kũiya, othe kũrĩa maumĩte Kenya ng'ima mathiĩte gwetha Ngai, mathiĩte gwetha Ngai. Nĩ harĩa makinyĩtio nĩ hinya wa thĩna, makĩigua na kĩanda kĩrĩa nĩ matakũrĩ na Ngai, no makinya merekeirio kaburi-inĩ, maninirwo na ciana ciao. Ngai acũthĩrĩirie akĩũria athĩnjĩri Ngai meko. Haleluya. Koguo maũndũ ma mũrona tiganai mũnandĩrĩire mũciari ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa ũngĩra ciana ciake mũtigai kũruma mũthamaki ndekaga atĩa, ndarumagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtheri ũyũ tũcangarĩre ta bũrũri na tume nduma-inĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga mahoya ma andũ a bũrũri mambararagia kĩgongona, nakĩo kĩgongona gĩokĩra gĩathaga thamaki. Haleluya. Gĩathaga thamaki. Na ithuĩ nĩ tondũ wa kũrigwo, nĩ tondũ wa kwaga kũmenya, ona ũmũthĩ ũyũ tũngĩeheria president tũtiĩ ũrĩa tũngĩka. Haleluya. Ũmũthĩ ona tũngĩcina bũrũri tũtiĩ ũrĩa tũngĩ, na ndĩrana kĩnjĩramna ona kũngĩthũka ũmũthĩ tũtiĩ ũrĩa tũngĩka. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jerusalemu merirwo mehia mao nĩ kũhera mekire atĩa, nĩ kũhera meherire. Gũtirĩ mũndũ mamũrekire, maugire nĩ ithuĩ twehĩtie, nĩ ithuĩ tũthiĩte kwa nabii, nĩ ithuĩ tũthiĩte kwa nabii, tũkauma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, tũgatwara mahaki maitũ kwa nabii arĩa mahetwo hinya nĩ ngoma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkĩmakio nĩ andũ arĩa nini makuĩte, ndĩramwĩra roho ena maithori, tondũ andũ a kĩroho marakua o mũthenya o mũthenya. Maninĩtwo nĩ anabii, maninĩtwo nĩ aragũri. Haleluya. Kĩrĩkanĩro kiugaga atũmwo 8 atĩ nake gũkĩgĩa mũndũ warĩ mũragũri wetagwo Simeoni, na Simeoni nĩwe warĩ mũthĩnjĩri na nĩwe woĩkaine, na itũũra rĩu gũtiarĩ mũthĩnjĩri ũngĩ tiga Simeoni. Nĩwe warathimaga ciana, nĩwe wohithanagia mohiki, nĩwe woyaga mahaki. No kĩrĩkanĩro kiugaga Simeoni arĩ mũragũri. Haleluya. Arĩ mũragũri. Na andũ arĩa othe magarĩire moko ma Simeoni nĩ kũninwo mekire atĩa, maninirwo. O rĩrĩa Ngai atũmire Filipo akĩmwĩra Filipo ndagũtũma kũndũ kũrĩa, tondũ acirika arĩa mokaga magĩũka kũnjetha no mathiaga kwa mũndũ mũragũri. Kĩrĩkanĩro kiugaga nake Filipo agĩũka akĩmera arahũkai, Ngai nĩ atũmanĩte. Rĩrĩa mũraigua gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ ti mũndũ nĩ aratunyirwo nyũmba yake nĩ mũnabii, nyũmba nĩ ĩrekire atĩa, nĩ ĩrathire, ũkaigua mũndũ athire oithio rũni nĩ mũnabii nĩgetha ndaimono ciakwa ciũre. Ũreciria Ngai aiguaga atĩa ona andũ aya magĩtigwo makĩnyarirĩka? Haleluya. Ona gwitũ kanitha-inĩ rĩrĩa twa discussaga ũndũ ũcio, nderia cia manitho ngĩmwĩra ona ndũkanari ũhoro wa cakahora gũkũ, arĩa matanathiĩ cakahora maumĩte gwitũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maumĩte kũ? Maumĩte gũkũ. Rĩu nĩ twarahũke twĩre andũ rekei tũcokerere Ngai, tondũ Ngai nĩ mũnene gũkĩra bũrũri. Haleluya. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũthondekera bũrũri tiga Ngai. Haleluya.
na nikio kirekanio kiuga Sabania 3 bururi ucio ri kianda gia Kushi bururi ucio ri kianda kia Ethiopia ndaruteirwo mahaki ma gucokia ngatho no thome wega muno ucoke uthie weke study yaku bururi uri kianda kia Kushi Sabania 3 ni Kenya. Haleluya. Na kirekanio kiuga ni ndaruteirwo mahaki na ndikarekereria bururi ucio. Haleluya. Ndigeka atia rera gandu ngamera bururi uyu noguo Somali kwageire thina president agethurerwo guku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wana wathie kuria Karen president ya Southern Sudan na aria prime minister na aria opposition aria mahorithagia Sudan nyumba ciao ci haha Karen. Bwana asifiwe sana. Meci ari haha Karen. Haleluya. Ona family ciao ci guku tondu Kenya ni kuri thayo no kiria gituragia thayo wa Kenya ni magongona. Haleluya. Maria turutagira Ngai tokene rera muraigua kwaya ndaigua moka maita matatu kiumia ni mahuriro ruhi. Haleluya. Na ithuĩ evangelist mwetu giaga rita rĩmwe mweri. Bwana asifiwe sana. No aya moka maita maigana andũ acio nĩ kũheana mekĩte atĩa rĩrĩa mũndũ ũcio arokĩra agĩũka kwĩruta rũmbo ũrĩa kaina kĩu nĩ kĩgongona. Haleluya. Kĩu nĩ kĩ nĩ kĩgongona na Ngai akĩra andũ aya nĩ ngweheria nduma ĩno nĩgetha nduma yehere mambire kũgĩa ũmenyo. Mambire kũgĩa na kĩ ndũngĩruta mũndũ thĩna-inĩ atarĩ na ũmenyo no nginya gĩake kĩ. Proverbs 24 verse 3 nafanya kauga atiriri ni tondu wa ugi nyumba ni yakikaga ni tondu wa umenyo nyumba ikarugama na ni tondu wa tauku ni iyuraga utonga. Haleluya. Na ndera na kira turare nao tondu haturakicemanitie nao ndiramera ndamuthaitha ona kwaumira mbara na kumira njukaniriro o make sure wewe wiki guoko gwaku gutinaita thakame. Haleluya. Guoko gwaku gutineka atia gutinaita na ndiramera turare nao na ndiramera ndamuthaitha ono make sure guoko gwaku gutinathukia wira wene tondu onokorwo mwe milioni 5 Ngai no akari visit. Bwana asifiwe sana. Ngai no ageka atia no akari visit akoria ni kimoko maku makuite. Haleluya. Andu aria mararire kuria Nairobi ni thina Ngai ni kwaria areka atia Ngai ni kwaria araria. Mungu anafanya nini? Ananena na wariaganu mariteine icio Ngai akaria Isaia 59 akauga muturaga muhinyagereria andu akwa na nie ngoka kwihonokeria. Bwana asifiwe sana. Na nie ngoka gwika atia kwihonokeria. Koguo andu a Ngai kuma ndumaine na kuma ruo-ine na nigetha tushangarare no nginya tumenye undu umwe tucoke magomano-ine make. Bwana asifiwe sana. Sunday ya mbere ya mweri uyu kuria ndahunjagia haha Nairobi East ngamanya kwina thina na kiria giatumite njitwo ngahunjie ni tondu kanitha wi hau ugeretie gwakwo geka atia ukarema ukageria gwakwo makageria mabakara guti undu kurathie makorania atiriri how comes turoka na ngari ciina hinya muno no gwaka kanitha no nekiri atia ni remire kanitha ucio rigantie na estate ira hau nene muno na nginya ria mokire estate mambira mayoka magithoma kuu maria ingi riu marathi yothe marenda kurania thina niki. Haleluya. Turavangana nao no ndu uria uramakirie muthenya uria ndathire kuhunjia the first Sunday ya mweri uyu he mutimia omwe. Haleluya. Mutimia ki wa kanitha iriku na wa ngiro ndikiu ni ndongerera. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ni omwe uria utongoragia praise and worship na ni omwe uthomithagia ciana cia church school but she is a devil worshiper. Haleluya. Yes. Na tukaruta bara yari na muno toni arata kunjokerera na ngeigua ndataka wathoka we ta mundu. Haleluya. Ngicoka pulpit ni hau ndiaumire ringi. Haleluya. Ndaiguire itago guthuka tondu eno na ngiona uyu avana ngicoka pulpit ni ndamũra Nairobi East Presbytery ngicoka pulpit ni ngimenya handiku riu kwahiuha ino ni nyamure riu engitire. Bwana asifiwe sana. Na vita ikakuwa kali sana na tulishukua muda kupigana na huyo mama kama kanisa yote. Gemera kanitha okerai ino turarwa na inywe na ari kanitha ni mushirika na niwe wokire kou akiuga ino ndigako na ni madiri yako. Haleluya. Na tukachukua masaa mingi sana tulimaliza ibada saa 11. Haleluya. Ona kana mahinya mahana mango ndakwitwo wakwite ngoma ciothe cianako na ndahutikaga no ngimera uyu no nginya kumenya kiomuthi no tondu ena hinya ni mama ena hinya. Haleluya. Koguo ndungimikuhiriria ni uhure ndaimono uri haraya. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Akamuthiro mwaku akenjera agithia kihingura murango ndangirigwa hingura murango nike kumbe ni escape nyiruti erethwo gwathuka bekumira mane maundu marahuthika na Ngai no rona andu maundu mariku Ngai no rona ari iguru agwika atia eti kurakara anakasika nigetha arie na ruga moko igwa ri niki agwika katari kwarahura andu haleluya nigetha tucoke magomano-ini ma njira haleluya Ngai arotuteithia nigetha ahoi marahuke tondu ahoi ngoma marioku marioku ona ya demonstration irekirwo mutirona andu a Satanic Association of Kenya mena placard ciao imatero demonstration ini haleluya thiete gucemania na andu a Freemason ara Mombasa Road nao ni undu wabangitwo kuma tene muno no ari andu akiroho mari toro ni maundu mabangitwo na twaga kwarahuka bururi uri mbara-ini na nikio muronire nginya kuragerio mahoya tarugo kwendaigwa mwena fasting tungiuga twarie twi mbere ya Ngai mundu ra fastire wata gukora ni eri andu matira fast marageretie makaremi no ne matheka macio matihoete haleluya acio matheka matihoete andu marage tondu wake tondu kigongona kiria kianinire andu Shakahora na mani no na fasting kiari kigongona gia kurwa na fasting ya believers aya ma fastithio kia hinya nginya makua kigongona kiria mambararirie kiu kia moragire ni gia kurwa na fasting ya believers ne kiandu marageria kuhoya mageka atia wathie kuhinga ungiaranjirire nie muhunjia ni thaa 5 no nie ndahetukira hendu hena mandathi neke thie tu o kamwe tondu haha ndingikira na hendu turathie thiko ngacigana no ni thiko yake niki tondu thi ya kiroho riera ni ithukie haleluya nikio ciana irarekererio igacokio na rithathi tondu riera niki riera ni ithukie na mongirora andu a Ngai ona demonstration itanoka tukiingira February na ra tuhoyaga nao amene joga ni moy ni ndamerire ngimera na guku gutirekia wega oria mwanjirie kuigua ciana cia thukuru nicio cia kwa na accident ciumanite thutha ka mutia iguire cio kia accident cia makiria 6 na ne ngari cia thukuru na cia kuaga o muthenya ngimera kigongona kiria kirambarario mu bururi uyu gitagwo a satanic altar through human blood sacrifice na ngimera etagwo undefiled blood undefiled ciana ne thakame etekete atia etathahitio na nikio wonire marikia na ciana kihinda gia ciumia 2 accident cia kawaida igicoka cigioka ciarite raini na andu magikwa ingi muno no gutire mundu uramenya ukamenya ngoma ari ki onake nioi nigetha ingire hau no nginya mbararie kigongona no ithu tutireka atia kuna mtu anajua wathoka miaki yaka na nyumba irahia kuria maundu magathuka andu moragia what is this we need to go back to our God nigetha tucangararirwo nduma yehere no nginya twambe tucoke Isaia 59 tuhere mehia maitu Bwana asifiwe sana tuhere mehia we umenyaga ni uthiaga kwa raguri otigana na ki we umenyaga ni uthiaga kwa nabii otigana na ki hari okanitha uri haha gutari haraihu muno na inywe ndirokete revival na ndiramahunjire ndiramera ndenda twarie kiugo kia Ngai giceta mundu buri na nie ndire mundu buri maga ona ungigathie kou ndira andu ngamera ni thina twaraga ki ndiramera mundu othe ramenya aumeria cia manira njira Ngai ayothe ni mathiete haleluya yes ndiramera aya matire na thina ni aria mari mamahehora na matiakire atia matia maheire haleluya munathie secondary school asante ni secondary school takugweta ritwa ati nigetha ciana icio ihetoke kigeranio principal agoka na mai na tutambaya arutete Mombasa ati o mwana wothe akona gatambaya riu maikinya handu ona matienda ka studies to marairwo as long as we na mai maya na gitambaya ni weka atia yes ina hande methiete orare bera na D+ yes yule alikuwa miongoza alikuwa na D+ ngeja takere mundu principal akimwambia mutirabatara kuha as long as ndagira mai na itambaya mwesa ni guthaka murathaka maundu mara mathi na mbere bururi na mutiri na riboti urarare mbere kurare na D+ kari tukaha buruburu okarare mbere na kana karagetie nginya kwiyuraga why yes ithio no turona ruto ndari na thina hana shida tigai kuruma kanitha make sure kanwa kugatinario ndo against kanitha ati kanitha henanirie we yao no kanitha no ino ni hekaru ni kuri hekaru na kanitha kire kanro kiugaga ona ihingo cia kwa ngoma itigeka atia ucoke uge ni kanitha henanirie cemania na Jesu akuria ni hahenanitie akirugamia kanitha haleluya
na kĩo ndeugire andũ mathomithio nginya ciugo cia kanua ũcimenyerere ndũkanakinye handũ ũgekorwo gwati-inĩ Jesu agakwĩra ũrĩ ũmwe marumire kĩ kanitha we mathaa makwa nĩ mathira ugamai Bwana asifiwe nĩ mwanjigua rĩu mũndũ ũrĩa mũũgi hoerai athamaki Bwana asifiwe tũhoere ciana citũ bũrũri tũgĩe na tha na arĩa marahoya ngoma Ngai amagaro rĩu wĩiguĩra gũkũ Ilumina tarĩu reke tũĩ ũhoro wa ma tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo LGBTQ nĩ mwĩoneke aciari ũhoro wa gayism nĩ tũronire haha mwanake agĩthikwo harĩa handũ hetagwo Gatũndũ nĩ muonire mwanake wetagwo Cira gwathire atĩa andũ acio mabangĩte niĩ wagakorwo ngondĩ mbere na information na akĩnja mũhunjia ũkarũmĩrĩra na ngĩikĩrio karingi karĩa ngarũmĩrĩra andũ acio mabangĩte wega mũno ũrĩa megũthiĩ tondũ magũthiĩ mahana itono iria cia Midiani haleluya na magũthiĩ makinya kũu sarakasi iria megwĩka gũtirĩ mũciari ũkũrũgama kũu ona hunjia no kũra mekũra nĩ monire kana matiorire walitoroka katio mathikanire kaĩ aciari kaĩ matorire rĩrĩa mwanake agĩũkire na gaskati na nĩ mwanake agacoka na nĩ kwanja aramenya nĩ maitũ wĩ haha magoka mbere yaku na swagi na nĩ mwanake na gathikati akahagi ũrĩa ũngĩ magakicana no weterere ikĩrũgamĩra Gatũndũ taũni orio theke ono kauga nĩ ũkaheana ũkũrũ-inĩ kata nĩguo nyanake icio ciekire andũ othe magĩka atĩa watu wakatoroka makĩoya usukani no ũcabu ũrĩa mekire kũu nĩkĩo monire athuri a kĩama magĩũka gũtherithia tondũ maugire gũkũ nĩ gwathahio na nĩ njamba njĩthĩ lazima mfunguke macho Bwana asifiwe sana mfunguke macho nĩgetha twĩre Ngai kĩgongona gĩothe kĩa ngoma bũrũri ũgĩtigwĩka atĩa gĩtigũtawara ona thĩinĩ wa society gĩtigwĩka atĩa andũ a Illuminati andũ a gayism community Satanic Association of Kenya andũ acio and they know how to operate they operate with the sacrifice amen nĩgetha ũtheri ũyũ ũtwarĩre na ndume ĩno yehere ĩrocio ũngĩ tũcoke Isaia 59 ndũmwĩra tũcoke Isaia 59 ĩrauga nĩ twĩhĩtie nĩ tũkũhera mehia maitũ inua mikono yako juu hebu shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo na wĩre Ngai mwathani ni agĩkorwo nĩma niĩ ngĩmenyaga na itekũmenya nĩ njĩhĩtie aikorwo gwitũ mũciĩ nĩ kũhoetwo Ngai ici gwitũ mĩciĩ tondũ irahoyo nĩ makasins ikahoyo nĩ manti ikahoyo nĩ andũ a family na nĩkĩo nginya mawĩra ma andũ aingĩ mena thĩna tondũ we wahingũra wĩra waku o maroko ũtukũ guoha wĩra waku ũgĩũkĩra kĩroko ũrigagwo nĩ ndũire kwa mũrango-inĩ waku wa biacara kuma hau biacara yaku yathirĩra hau na ndũmenyaga ũrĩa gwathire na nĩkĩo twauga gũthoma nĩ kwa bata rĩrĩa andũ mamenya ma ĩmakũraga ũkombo-inĩ na andũ arĩa mena ma matithiaga na gĩthũri mathiaga na ma tondũ ma nĩwe mohoraga ũkombo-inĩ andũ acio maninirwo hĩndĩ ya Shakahora ona acio matanombũrio nĩ aciari marĩ na ciana ciao matiainũkire kwao nĩ ciana ciathiĩte na kwanja majority marĩ young generation mathiĩte gwetha Ngai no matiacokire no nĩ maninirwo nĩ mũndũ wĩkuo na ugaga nĩ wa Ngai nĩ maninirwo ona gũkũ gwitũ tathiĩte kũraihu he maciĩ gũkũ nene mũno na andũ arĩa maraoperate kũu no mĩoyo maranina no gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũka maitho orie what is happening in our land chokerai na nĩngũmũcokerera na nĩngahonia bũrũri wanyu na ndĩmũcokie ta ũrĩa mwatarie kĩambĩrĩria in the name of the Father the Son and the Holy Spirit Oi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya oi na thakame yaku no waitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore Wathani twagocwo Bwana asifiwe tena tuhurire muhunjia witũ rũhĩ thengio muhunjia witũ nĩgũkanio na gũtarwo twatarwo ikuongerera tondũ nĩkũrikĩra tondũ nĩkũmenya nĩtumĩte nja cia wega-inĩ wa Mwathani ũgĩtara maũndũ macio mothe tũrĩ muhunjia kuma hĩndĩ ya COVID
mafuriko na riu haria tukinyite tucokerere Ngai itigwa andu aitu Mwathani wa moya kurathime muhunjia tumwire atia ubarikiwe ubarikiwe sana na sisi tubarikiwe sana. Okay, tuthie gicunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũrehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Tumebarikiwa Isaia 59 twambĩrĩrie hau. Nĩ ihinda rĩkĩrĩega rĩa kũgoca Ngai na indo iria Mwathani atũrathimĩte nacio, na tũkwambĩrĩria na arĩa mena tithes the 10%. Tafadhali tũke mbere nĩguo tũhoe twĩ hamwe. Tithers of the day, please come in front. Na wale pia walikuwa wametoka kwa pay bill maybe in the course of the week, please to join tuwe hamwe tuombe pamoja. Ngoria Elder Jogona. Okay, tuwe bahasha citũ iheo citũ na igũrũ kwĩ Mwathani. Mwathani we mũtũra muoyo Ngai ithe witũ, we watũrehire gũkũ thĩ no Ngai ithe witũ tũmĩkenere na ithuĩ tũtũre tũkũgocaga na tũkwambararagia Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ona gũtũtongoria Ngai ithe witũ. Nĩ ũtũkenetie Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai ithe witũ ũrathimĩte o ũmwe witũ namo. Ona Ngai ithe witũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra Mwathani ũkamahe thayũ kũu marutaga wĩra Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ tukiririkana Ngai ithe witũ nĩ twathĩte Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Maraki Ngai ithe witũ atĩ tũririkanage gũgũcokeria ngatho ona makĩria indo ici ciothe ũtũhete no ciaku Ngai, nawe ũkwenda o gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ icio ciothe ũtũrathimĩte nacio. Aya Ngai ithe witũ nĩ moya gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ithe witũ kĩrĩa mathimĩte nakĩo. Twagĩkũhoya Mwathani ũkĩrathime no kĩamũkĩre Ngai ithe witũ, na harĩa kĩauma Ngai ithe witũ ũcoke gũkĩongerera Ngai witũ na kũmarathima Ngai. Nĩ kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe witũ Mwathani waruta gĩcunjĩ gĩkĩ ena ihoya Ngai, akũhoete Mwathani ũmũteithie na ũmũhonokie ona ũmwĩkĩre maũndũ manene Ngai ithe witũ. Twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa kũigua ihoya rĩu, ũtuĩke wa kũmũhingĩria mahoya make Mwathani, na nĩgetha ihinda rĩngĩ Ngai ithe witũ akanona ũtugi waku Mwathani na akanahota kwĩheana makĩria. Twakũhoya Mwathani Ngai ithe witũ marathime mawĩra-inĩ mao ona makĩria harĩ family ciao Mwathani ĩrĩa Ngai ithe witũ ũmahete Ngai, maiguĩre tha no marathime no matuge Ngai. Reke magĩe na wendo ona ũiguano Ngai ithe witũ thĩinĩ wa family icio Ngai, ona magĩe ũhoro wa gũkiranĩrĩria Ngai. Mwathani we wendo nĩguo watũtigĩire, na noguo Ngai ithe witũ tũkũhoya atĩ family ciothe ituĩke cia kwendana Ngai ona gũikara ciĩ hamwe Ngai. Ũrĩa ũgĩtie iheo rĩu Ngai Mwathani, na ũrĩa ũhoete ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha Ngai. Rĩu tũheane moko-inĩ maku, twega gĩcunjĩ gĩkĩ kiumĩte hitho-inĩ itũ ona maitũ, kĩrathime no kĩamũkĩre. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.
rĩngĩ rĩega rĩa arĩa mena ngatho. Thanksgiving, tukuje mbele. Wale wako na shukrani na family ya Washaga kuma Mwangaza. Washaga's family pia, join us. Kuna Thanksgiving na hiyo family ya Washaga na Thanksgiving ndo wa mwana nguria Elder Margaret. Kanitha nĩtũrũgame. Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona, nĩtwagũtĩĩa Mwathani na twakwambararia Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Jehova, ndungata ciaku Mwathani Ngai ithe witũ nĩcoka haha mbere Ngai ithe witũ gũcokeria ngatho Mwathani nĩ marĩa umekĩire mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai ithe witũ nĩ kũmahe roho wa kũririkana gũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkenagia Mwathani, nĩ ũkenaga Ngai ithe witũ wa kĩgongona wacokerio ngatho Mwathani. Ndungata ici Mwathani Ngai ithe witũ kũhĩtũkĩra marĩa mekĩte mũthamaki mwega Ngai, Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani Ngai ithe witũ ngatho ici Mwathani tũkwambararĩirie Mwathani na kũrĩ we Ngai. Tũgakũria Mwathani Ngai ithe witũ thiĩ na mbere kũmatungatĩra mũthamaki mwega, na angĩkorwo mena mahoya mangĩ Mwathani me thĩinĩ wa ngoro yao Jehova Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũmahingĩria Mwathani Ngai wa kĩgongona. Nĩ thengiũ Jehova, nĩ twakũrathima Mwathani na twakwĩra we wĩ Ngai. Twĩkĩre Mwathani manene Jehova, nĩguo Mwathani tũgagũthathayagia Ngai ithe witũ, na nĩguo Mwathani ũgakena wĩ gwaku igũrũ mũthamaki mwega. Citherie Mwathani Ngai ithe witũ no ciamũkĩre mũthamaki mwega, kĩrĩrĩria kũmatungatĩra na kũmonekanĩra mahinda-inĩ me mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Deacons. Mono ni ujinainagia Ikire maundu yakunea mwanya Munganu wako nawe notathina iguru Wewe Ngai wa mwanya niwe nithurĩira Na ingĩ cingĩgwetwo na nĩnjiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe Korea ngenge oragĩra nyona-inĩ cia nyina Wende kuhana tawe hĩndĩ ya
wakwa nĩgũikĩtigiara ũnjianjiorie nĩguo tũtwaranage ũtarĩ na icungi wewe Ngai wa mwanya nĩwe ndĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina nyonaga wanduga no tugi eciria ngũthĩnjĩire nyamwĩrĩria noru ngacoka ngataũkwo cionike irio ciaku kĩrĩa gĩkũinanagia gĩthiku na ũtheri wewe Ngai wa mwanya nĩwe ndĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina wewe Ngai wa mwanya nĩwe ndĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina Bwana asifiwe. Praise God Church. Nitwakinya ihinda rĩngĩ o twa twarĩkanĩire Sunday tũmũthĩ mũthenya wa kwaya ndagairwo nĩ chairman mbere ya tũthiĩte ha kwaya arĩa mena mbeca cia development nĩ ihinda rĩanyu rĩega tũrehe mbeca citũ haha mbere wale wako na za development alafu tutaenda kipindi hiyo ingine development Thank you Chairman for that guidance. Ni goria MC wito mmoja wa mothe. Okay, atutwalithie hau hagi. Tumkaribishe kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwiragwo a hungry man is an angry. Ugo ni kuga atia na Gikuyu. A hungry man is an angry man. Mundu muhutu ni mundu murakaru. Ai murakaru. Acha. Kwa hiyo ndio rahuta ikarade. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Geithiai ma. Kwina heho andu magiire heho. God is good all the time. Umuthi ni muthenya akwaya. And we just have it once in a year. Iwe gitwari nayo last year. Na riu umuthi ni muthenya umwe hari mwaka uyu wothe. Tukamiona ringi next year mweri ta uyu. And so ndikwenda kuria mahinda maingi, ndirenda kuria dakika 10 peke yake tukue tumemaliza kuchukua pesa ya kwaya. Kwaya moka ha muthenya wa Wednesday, muthenya wa Friday na Saturday maita matatu hari wiki. Hari mwaka mugima ni maita maigana? 150. Imagine hari mwaka mugima mainaga nyimbo igire o Saturday. Gikuyu igire, Githungu igire, icio ni nyimbo inya. Ni nyimbo cigana hari mwaka?
ndwike mathabu magana ihenya magana merĩ me kĩndũ koguo I want to affirm andũ aya nĩ marĩ sacrifice nene mũno mekaga nĩgetha tũgĩe na presentation ya kwaya haha koguo mũtikĩmahũrĩre karũhĩ kangĩ tuge nĩtwĩtĩaga na inyuĩ mĩgambo ĩyo nĩ mĩega na Ngai amarathime uga marathimwo tareke nyambe ngĩe na wabici ya kwaya haha wabici yothe ya kwaya from patron, chairman, vice chairman, vice secretary ukai haha tukwanjia na inyuĩ na mwĩtĩkĩre twĩke kaũndũ gaka na ihenya nĩ heo bucket ĩyo mwĩtĩkĩre twĩke kaũndũ gaka na ihenya na uhe list ya ageni tuiguanire kaũndũ kamwe gĩthũngũ na nĩguo twĩkire ona mũngĩrora ndĩ na mbia nyingĩ mũno twĩkire kaũndũ kamwe tũiga kanitha ũyũ tũngĩtara wega mũmemba wothe minimum nĩ memba 600 kana 700 ũguo ko warũgama na ngiri yaku agĩthũngũ nĩ marũgamire we nawe ũhutio tu ũrute ngiri yaku members 700 800 nĩ ngiri cigana icio nĩ ngiri 800 ũguo nao mangĩtũhe ngiri 200 marĩ ũguo rĩ milioni yoneka ti kĩndũ kĩnene Beni ũtũhe ngiri waigua ũtũhe ngiri